Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kialia ukamo. Igatho cia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya TV ori githi wa ciceni ino jitikiria ngunyiti ugeni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ati wi thayu wa mwathani imwe kwa mutu nginya mwena wa Facebook o kuria riu ndeto no igithiite na mbere wigie maundu ma wigie mundu witu DJ Fatxo o haria mwiroreri riu mundu witu kana muini nguthi wikaine ta DJ Fatxo ni akoretwo agicokereria wini wake kwa mpigo na riu ngikwiro ni ati mundu ucio kana muini ucio wikaine ta DJ Fatxo ni ahana gucokerera nyimbo kana wini wake thutha wa ukorwo akiposti bisha anyitite o karia karereka ni ka equipment gake ga kugotha nyimbo cia mwiboko ukiririkania wega ici ciragiuka thiko nini kana thiko imwe thutha wa handu ha DJ Fatxo haria akorirwo agicokeria mafans ake hamwe na followers ake ngatho aria magikorirwo makimunyitirira hindi ria akoretwo na kiundu kiria giakoretwo gikimumireria na ukiririkane wega ni akoretwo akuruhanio na gikuo kia mundu gwitwo Jeff Mwathi no ningi hau ni agicokire na arakorwo akieretha uria kana arakorirwo agi comment na akiuga ati uria mafans na andu na Kenya matafataire gutengerera maundu hindi iria mundu eka undu-ini atakumenya uma wa maundu macio na riu ngiaria ni ati mundu gwitwo DJ Fatxo ni acokete agacenjia nginya cover photo yake agekira bica ingi jega na ningi muthenya wa umuthi ni akoretwo agitiga ndumiriri o iria ugite atiriri strong people break too, they just struggle in private and quietly rebuild ni ati ona andu aria makorogo me strong ne makihotaga ku break ona hau ingi makoro magi struggle mehirite na magakorwo makiubira maria toria macio ni maria tukwaririria thiini wa Just Kenya TV ndukaume mitambo-ini tugucokereria kaida kangi gatari karaya.